guns. Yes. And where mahura siasa ri nekeru. Nekemera kiao. The political pundits, the political activists, and the goons in equal measure. Ina influencers. And influencers. That is a direction we are taking. Tana utiakora ko influencer. Na muno goons nisio cia uthekaga. Leo goons ni rathi cia gete wira. Tondu ekoni okwe George Kuria wira ri. Mena Sanchez ri. Mako influencer ri twa wega hatari fujori. Okietha goons cia you see the goons leo now ne waigeria violence. Yes. And they highly discouraged. Exactly. Leo siasa ri heo ria cigikagwo muthenya wa muthi, and we are slowly catching up. You see siasa ria mwikira wa siasa guku ri tiguo wa thungu, and by thungu ndramini murimo. There is our African way of doing politics, and there is a Western way. There is the way the French do their politics, the Germans, the Russians. We mabũrũri maya metagwo first world. Yes. Na politics ituna ona itiheanaine. Asa. There is a difference. Don't have democracy tell ya America, for example. It's a very old democracy. Yeah, they are doing their 40, is it 5th? 45th president. 45th. Yes. No magithia agite ki democracy. And ona ithuĩ rĩu nĩ endetwo 5th. Koguo me 40 mbere itu. Me mĩaka we mbere itu. Rĩu ciaca citũ guo tũrahũra rĩ. Rĩrĩa mahũra mĩaka we karundo. Mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru. From the 18th century. Yes. Mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru. Nĩ mĩaka mĩingĩ. Nĩcio rĩu ona nĩtũkĩgeretie. No rĩu politics cia gũkũ rĩ. Like intimate. There is a way we do our politics. One, ukika quick comparison ri ta merchandise. No woku ndungiruga motarutite t-shirt. No korio no unless you are not very serious. Yes. Uraruga moko hahura. Reflectors, gofia na maretho. Ni undu gikora ruga ma America ati uhe atumia maretho. Athu Ndũngĩtumithia rĩthũ. Ti me hotore rĩthũ yandĩkĩtwo kwaũra. Kana kaba mbogo. Maũndũ mamwe is a preserve of us Africans. Ona ũngĩthiĩ ũrorere tondũ tũcigĩthiaga rĩ. Icio cio itikora rĩ. Gutire mbeca mandia the town hall meetings. Yes. Ndukoraga andu mekirite t-shirt ya muteti raithi mathondekaga tu placards twiga kandikitwo hau yes we can. Oh yes. Na hii slogan ya kiama candidate yeni Biden Hamala. Yes. Na matiugagiriria na matikona nyakenyu ya kurehe kurehe kuingiria munene. Acio na maita maria megi kuria ri munene onagwo ambata kwaria jukuwa-ini guku ni arehwo na akiingira is grand entrance. Oh yes. Ndia sisi itima ya kane Inago ni twina esikoti. Kandio kagai haya. Kandio kagani gadaya otomete. You will never see that they are getting to for MC. Ya demo totaro kadrisa cia duka cia iguro tondu ara mandikiria gatagati. Ndataria tutanabatia iguru muno mburi igatuma rigu iria ciururaga mita-ini na mahiũĩte mandĩkagĩrĩria nginya ng'ombe ciĩ kiugũ ũgĩthiĩ ũkamoka ũkona gĩtowero for governor. Muri mũndũ ũngĩona ũguo mũtu ati wa ngano ona ikĩngĩ cia thitima kũu ũngĩonwo
No, you will be charged. You will be arrested. Gũkũ ingĩ cia thitima rĩ, nĩ iteithĩtie andũ gwetha itĩ. Ona kwa Kenya Power no ĩrĩhe rĩ, no ĩrĩhwo ratha rĩ, no yone mbeca nyingĩ mũno. Ingĩ cia thitima rĩ, nĩ mandĩkagĩrĩrio bothi ta nyingĩ ma. Ta rĩu thaa ici wathiĩ rĩ, ũrona hau ũguo Samido Live, Boys Circumcision, Gitowero for MCA, Governor. Na daktari kutoka Tanga. Kenya Power ĩngĩrĩhia baũni rĩ, nona gĩkĩ kĩu nĩ gũcokia mbia. Ũgacoka rĩu ũgakora ũmũthĩ wakora Gitowero, rũciũ nĩ mũkunĩke. House Girls Bureau. What a Boys Circumcision doing nĩyo ĩraria rĩu. Thaa ici iracinda no na posta cia siasa. Yatwarana na siasa. Hapa kwa hapa. Ona siasa cia gũkũ na mwarĩrie wa ateti nĩ ngũrani. Tuci gũkũ rĩ, andũ no maritũhĩrwo nĩ gũgũthura angĩkorwo ndũrahota kũriha ũcio mũrarũgama nake. Gũkũ mũno rĩ, mũndũ athiraithaga mũno na ti kwendia kĩoneki gĩaku, ũthiraithaga na kũmomora ũrĩa mũrang'ethanĩra. Exactly. Ũrĩa Obama arũgama akauga, our political responsibility must be absorbed, and our youth have suffered for far too long. My administration shall make sure that our youth get jobs, and we offer medical care and supply. If someone has a problem in the United States, it's my problem. Yes, we can. Yes, we did. Na andũ mageterera. Yes, we can. Yes, we did. Because we have our brothers in California. We have our brothers in Washington. They are all the United States of America. Thank you. Thank you. And I want to say profoundly, the foundations laid by our forefathers in the making of our Constitution, the Magna Carta, indeed is what I will propel forward. And yes, we can. Haya. Vijana tulieni. Wekeni mabago chini, wale wako nyuma waone. Na warembo wanione. Nyambe njuge mũndũ ũcio tũrahũrana nake ti wa gũkũ. Guka we aumĩte Uganda. Nyina mahamũrithirio Taita. Family yao nĩo mahahamire mũgũnda wa natharĩ gũkũ tũtikoragwo natharĩ na nĩ ngũmĩcokia. Mũikare mũmenyete mũndũ ũcio nĩ wa atumia ana atatwaria thaa ici marĩa ndigua nĩ amateire. Mũndũ ta ũcio no mũmũhe kura. No mũmũhe kura. Nĩ mũkahe kura. Niĩ ndĩ wanyu gwĩciarĩra. Nĩ tũĩ mũndũ ũcio nĩ arĩhĩte anake na akagũra banga rori ĩmwe. Ndũrĩ sofa ũrera andũ kĩrĩa ũkũmekĩra. Ona ndũkũmera. Mũndũ ũcio mũkũmwĩra atĩa? Ainũke. Mũkũmwĩra atĩa? Ainũke. Asante sana, nyonia ina guoko arĩa mauga. Kenda na 46.